Tukiriga ũrĩa tũgwĩka rĩ, kumbe nĩ gwathondeketwo WhatsApp group tũkĩrwo. Haya. Kwarĩ na WhatsApp group yathondeketwo. Yake Ngai. Rĩu rĩu rĩ, Ya wakanitha mathiko kana yake? Ya kũiya mbũri. Oh, haya, Eh, nĩ haya. kuma gũkũ rĩu. Tumire kũu Nyĩrĩ rĩu, rĩu twĩ Nairobi. Haya. He group yathondeketwo yetagwo Tukaibe Mbuzi Group. Tukaibe Mbuzi za Wangena Group. Na by the way tukithi kuimba mbuzi, twambe tu apologize on behalf of mĩario ya governor wa Nyĩrĩ. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Whatever he said, ndigwĩte, tũkũiguĩra haha. Akorwo nĩ apologizire, ona gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩhia. Gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. It's very unfortunate, it's very uncouth. Tũtingĩenda rĩu gũthiĩ tũraini tũu. Aca, aca. Ithuĩ tũtirĩ rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ a kĩũrago. Wĩragwo mũgĩkũyũ ndahũraga kĩũrago. No, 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 no. Not that. Yeah, hapana. Tũingĩra kwa Mbuzi forgive. Rĩu rĩ, Mbuzi nĩ ĩretwo Mbuzi kĩ? twarĩ na ngurubu. Aya. Tukĩrwo. Nĩ ame ngurubu. Reke rĩu tũneho tũroka. Kwĩ ngurubu yathondeketwo yetagwo Tukaibe Mbuzi za Wangena Group. Oima Wangena ma. Wangena ma. Ũrĩa rĩ? Wangena na Ngina mwenyewe tũkĩmũhe WCW. Ima- Ndarĩ hĩndĩ akaga news inĩ. Tamaka, ngũraga Na nĩguo gũkũ. agũthikagĩrĩria. Ii, nĩatũthikagĩrĩria, ui, nĩagaithĩka mamu harĩa ũrĩ. Titagwo gathemba. Naumaga kameme-inĩ. Oh, geithĩka mũno, geithĩka mũno harĩa ũrĩ. Ndanyiha. Oi. Ii. Mũriũ nake nĩakunyangirwo. Rĩu kũratuĩka rĩrĩ, Wakarinda nĩaraumĩrire. Tondũ nĩ gũbangwo gwabangirwo thĩinĩ wa WhatsApp, Yeni. mbũri cia mama ngĩ na ikaiywo. O nĩ ũndũ wabangĩtwo. Oh yes, na kwarĩ nginya na mĩtandao wa WhatsApp na nĩ ndambire gũikio rĩrĩa ndandĩkire hau mũtandao-inĩ. Admin arĩ ũ? Nĩ ndĩkũhe ũhoro. Aha. Reke Admin siasa ikinye, acio moigaga nĩo manyitithanagia rũrĩrĩ, nĩo marenda kũnyitithania rũrĩrĩ, matwĩre mambĩte kwaga gũthiĩ kwĩnyitithania nĩkĩ na mwene mbũri. Nĩ mambe mathiĩ mere ene mbũri nĩ sorry, tũmone makiuga nĩ sorry na macokie mbũri. Twĩ hamwe, tondũ ndũngiuga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ nĩ rũnyitane, rũrĩrĩ nĩ rũnyitane, na ũrĩa wekire ironda iria wathondekire ndũrĩ wathiĩ kũhorohia ironda icio. Rĩu warutirwo nĩ ũndũ wa Niĩ ndarutirwo WhatsApp page na niĩ njaragia ma ndĩ mbere ya WhatsApp Ngai. page ya aici a mbũri. Aici a mbũri. Haya. Aha. Makĩnduta WhatsApp page nĩ kuga ũguo mũrenda gwĩka kwa wa ithe wa Ngina. I am not party to that transaction. Wĩna ma? Ndĩna ma. Arĩ ho. Haya. Metĩtwo magĩikara thĩ. Magĩamba magĩciria rĩtwa rĩa ngurubu. Tũmĩte atĩa? Nĩgetha andũ mamenye na ihenya wekĩrwo rĩ. Ĩgĩtwo, Tukaibe Mbuzi za Wangena Group. Mũici na kĩhĩ. Kena kĩaru. Admin no ndanatwĩra. Ndanatwĩra admin no. Ĩkĩambia kwandwo kũringana na ũrĩa mũndũ egũteng'e. Ũkorwo ũkarora makona a ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe ũkahingũrĩra mbũri, ũyũ nĩwe ũkarenga waya, ad group. Ad, andũ makĩandwo nginya ake. Aya. Arĩ group-inĩ ĩyo. Ngwĩciria makĩona rĩrĩ, ũyũ ndangĩkira mũno. Makĩmũre, atĩ akĩrebutithio ũtukũ. Agĩũka rũcinĩ agĩkora emũrebutithie. Rĩu thutha wa hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ararĩ kwanĩrĩra. It is two, it's two, two, 3 years ago. Almost 4 years ago. Rĩu nĩ hĩndĩ ararĩ kwanĩrĩra. Kuga atĩ we arĩ group-inĩ ĩyo nĩ kũrutwo. Twĩke atĩa? Na nĩo arĩa mamũruta. Auga atĩ ona thiru nĩ ekwanĩrĩra. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tũtikĩrĩ na thĩna. Nĩ a maire. Ndarauga, ndaratwĩra nĩ a. Na tondũ aiyũ a mbũri makĩrĩ o kuo rĩ. Nĩ mate akĩrĩ muoyo. Rĩ. Akĩrĩ haha Icaweri man. Rĩ. Agĩthiĩ amũhe. Handũ ha gũtinda agĩthiĩ karabiceni-inĩ rĩ. Arenge ĩmwe magũrũ ha Icaweri. Okay. Dadi hao. Amageithie mũrĩega, wega cai. Dadi wetu anaomboleza. Wasimletee. Yes. Ona agĩeterera basi akĩrĩkie kũmũni. Ndiye anaomboleza. Athiĩ hau amwĩre atĩrĩrĩ, mũrĩega. Wasimletee. Nĩ mwaririkana mĩaka 3 mĩthiru hĩndĩ kwairwo mbũri. Ndĩna gacai. Ndagatũthũkĩrie birthday week. Ya baba nĩ ya weekend. Ona egũthiĩ tarĩ yo. Nĩ ya Sunday. Ndikwenda ũgũrũki. Egũthiĩ tarĩ yo athiĩ gũ celebrate. Auge atĩa? Ndĩraigua mwĩna birthday Sunday. Ndona ndingĩkira nacio niĩ. Niĩ ndikũrĩo nĩ ndeto ta njohi ta rekei ndĩmwĩre. Mĩaka 3 mĩthiru. Tarora ndĩna rĩrĩ, ndĩna screenshot twarĩ na group. Na nĩgetha story cike rĩ, no nginya ĩkĩre rĩtwa rĩa Wamunyoro. Gũcikisia. No nginya Story ĩbatiĩ gũcika no. Ũngĩenda ĩcike no nginya wĩkĩre. Gĩcanjama wenda gĩcike. Nĩwe warĩ admin. Agĩtwandi. Ona kũmwĩra haya. Enyua tũmaĩ. Kai ta nyongererai mũcere. Mũthuri thai. Thai. Nĩ thayũ mũtumia nĩ woka. Kĩngĩra rũma nyambo. Nĩ kĩmĩrũme. Nĩ ĩrũmwo. Njĩtagwo Karinda. Ii, karibu nĩ ngũĩ. Kũrua nĩ rika rĩa Mwangi. We wĩ wa rika rĩa Mũnyongoro ndũraririkana wega. We wa mbarĩ ya Maina we. Ehe. Atĩrĩrĩ. O hau arĩ WhatsApp group. Andũ acio nĩ manyitanire. Na makĩnyararithia mũnene. Biũ. Othe wa kũiya mbũri ũtarĩ wa kũiya mbũri, arĩa mekuo arĩa matarĩ kuo. Na makĩnyararithia mũnene mũno. Na magĩtũma aigĩrĩrio nginya nĩ ihĩĩ cia Isabeli. Nginya ihĩĩ rekei akahuruke. I remember. Rĩu rekei ahuruke. Gũtinda mũkĩrehe showbiz. Na manyitanire. Imagine tũkanyitana ũguo nginya na njogu tũkauga Stacy. Nĩ kainũke. Yes. Kurumara gaka. Gatunogetie muno kwanja. Gakahuruke. Kamurebi kau. Gacoke kwa live live. Gathiĩ. Kamurebi kau. Gathiĩ kwa live live. Gathiĩ. Rĩu thaa ici ũrenda gwĩtua babe. Useless. Wewe ni useless. Wewe ni katikati. Nana gozeleli. Andũ amwe ũraigua makiuga matirĩ mwena wa president, me mwena wa president. Nĩ harĩa maretua me mũng'ethanĩro-inĩ no me mwena wa president. Nĩ megwĩyũmba ta ikundi cia mũng'ethanĩro na marie maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ maũndũ ma mũng'ethanĩro, no ndũkaheneke andũ acio me mwena wa president. Maũndũ nĩ merĩ, either moe kura imwe mathiĩ nacio macite nĩgetha itikananeo mũndũ ũngĩ. Kĩu no kĩũndũ kĩmwe, kana hihi magĩcokanĩrĩrie gĩkundi kĩmwe gĩa kura ta cia Gen Z. Koguo nĩ kũrĩ andũ megũka metuĩte Gen Z kana macokanĩrĩrie kura cia gĩcigo kĩmwe, no andũ amwe mareyugithia na mararia mĩario very tough. Makiugaga ũrĩa maũndũ matathiĩte wega. Acio amwe me mwena wa president na maramũteithirie gwĩka campaign ya 2027. Na no mamenye tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ ogĩ. Matiang'i nĩ gũbangĩrwo arabangĩrwo na ndarĩ eka mũcemanio. Nĩ mũcemanio ũrĩkũ matiangĩkĩte wa bata. No no igua nĩ arabangĩrwo. Angĩkorwo he andũ marethiĩ magĩkaga mĩcemanio nao matirabangĩrwo na matirorio rĩ. Ona matirĩ marorio rĩ. Ona gũtirĩ mũndũ wĩna bata nao rĩ. Either andũ acio nĩ ahũthie mũno. Kana me mwena wa president. Nginya ndeto hau.